He kaũndũ mũraririe ga bata mũno kegiĩ data protection and it is very important. It's very important. As twĩtaga gũka mũingĩ, it is good gũikara ũgĩcanũra ake. Gũcanũraga andũ. Na mũndũ akamenyaga akagucia irio, akamenya ũrĩa maũndũ marathiĩ. Tondũ ũguo nĩguo gũkĩhiana maica maya tũratũra. Tondũ matukũ maya tũrĩ rĩ, ti rĩrĩa mũndũ athiaga bengi ũkamenya ũtangĩtwara bengi rĩ, mbeca ciaku gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Thaa ici mũndũ ũkũ access details ciaku wega rĩ, nĩ ũkũhata. Wega ta kũbucia. Ona kana identity theft nĩyo kwanja nĩyo ĩkoragwo njũru mũno. Identity theft nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngakorwo ndĩna details ciaku ciothe, nge present tarĩ niĩ we. Getua we. Na document ndĩ nacio ngĩatĩke I have all the access. Na maũndũ maya mothe ta rĩu rĩ, ndĩrarora nyamũ nĩretwo AI ĩno tũrarehirwo nĩ Husa. Oh, ĩno Meta AI. Ta rĩu Meta AI ĩno rĩ, ndĩronire Martin Ndung'u wa Kamande amĩũrangĩtie ciũria, ĩramwĩra nginya nĩekaga ũndũire. Ũngĩmĩũria kĩndũ rĩ, maũndũ mau ndĩkoragwo yũĩ nĩ kũthĩire owe nawe waneanie maũndũ marĩkũ. Waneanire maũndũ macio. Oh yes. Rĩu ndamĩandĩkĩra haha Iego ya njĩra, that's a place in Murang'a County. Iego Secondary School is also located there. Known for its academic excellence. Godi Thoita the comedian we are just talking about attended school there. Nĩwona ũrĩa yanjĩra na ihenya? Nĩ maũndũ ndanekĩra ha. Wanekĩra handũ. Koguo rĩ, this is not bad. Tondũ tũkĩrĩ in the public domain. No rĩmwe mũndũ nĩ aheanaga maũndũ, especially gwĩtio ma password makĩ, ona nĩ twĩragwo. Be very careful. Very careful. Akorwo he indo ũrĩhaga na Visa, kandi online. Pia hiyo unakuwa very careful. Na he kaũndũ kangĩ very basic na rĩmwe nĩ tũtendaga gũgapuza na gũkaignore, na nĩ kaũndũ of late nako gakoretwo gakĩhũthĩka kana gagaikia andũ mwaki-inĩ. Ta rĩu mũndũ agate kĩbandĩ, ũgate kĩbandĩ, you just keep quiet. And you know it is very dangerous tondũ kĩbandĩ kĩu no kĩgwe moko-inĩ ma ma andũ Ekinaĩ. ekinaĩ. Na kĩhũthĩrwo gwĩka maũndũ maingĩ. So it is very important ta rĩu mũndũ agĩte kĩbandĩ kũhũra roboti borithi for one. Oh yes. Yeah, no, it is very important. Ũka report. Tondũ document nĩ cio we rĩu. No nĩ kũrĩ kinya handũ ũkorwo rĩu ta rĩu US rĩ, nĩ kũrĩ ĩtagwo personal identification number. It gets you everything. Every service. Ta rĩu ĩngĩthiĩ hakwo rĩ, nĩwona kila kitu gĩaku no gĩcenjio. Rĩu nĩ tũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora. Noguo nĩguo kũhana. Ningĩ ti kwanĩkaga maũndũ ningĩ mothe. Aca, nĩ ũbatiĩ tũndũ twaku nakuo ndũgakĩneane tuothe. Mũndũ ona no arore trend yaku, amenye thaa ici ũkoragwo hana, ici ũkoragwo hana, auma haha ũthiaga hana. Koguo wĩkaga ona no nona ona nona. Ĩ, tondũ nĩ kũrĩgĩa watho mwega wa kĩndũ ĩtagwo protection ya data rĩ, we can wait to hardly wait for that day. Na twĩkũraha tondũ thikũ ici nĩ ũthiaga ũgakora kaũndũ, oh, download app, wathiĩ kũ download app, oh, terms and conditions. We ũthiĩ ũhinyĩte ya ngiri. Na si tũtemwa tũnini. Aigire ũbatiĩ gũthoma icio ciothe, don't be lazy. Kauga grant sijui allow nini nini to access. Accept all. Chunga sana. Chunga sana. We are living in those times. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩhũthagĩra internet mũno. Ningĩ to link yothe wakora handũ ũkahingũra. Kana watũmĩrwo. Atĩ o handũ wakora link, click. Wenda kũmenya nĩ gatũ wakora link, click. Hau na thimũ ici tũkoragwo nacio smartphone rĩ, nĩ ĩrĩ setting ya kuga rĩrĩ, trusted sites, link iria ĩngĩhingũra ĩtakũrutĩire mũkana. Nĩ ũcetaga ũguo, ĩgakwĩra link ĩyo rĩ, ndĩhokekete, nĩ ũrenda kũmĩhingũra? Wakĩmĩhe go ahead. Ĩgakũhingũrĩra, ĩgakwĩra nĩ haku mwa Nĩ haku mwande. Yes, so it is very important kũnũti ũndũ ũcio. Ĩni. It's important na mtu anajichunga. Unajichunga. Unajua tunaenda tukichanuana polepole. Especially arĩa rĩu twakorererio nĩ tekinoronjĩ ĩya tũikangĩtie tũmĩaka. Mũndũ wothe ugaga atĩrĩ, tandũ ĩra thimũ ĩyo nĩ kĩĩ kĩũru. We nĩ ũbatiĩ gũkorwo even more careful. Tondũ ũrĩa ingĩ download mbica ĩno tondũ nĩ ĩrahĩnga. You are supposed to be more careful. Yes. Ĩni. Ah, tujiangalie. Yes. Ogo nginya kũhũthĩra email. Ti o harĩa hothe wakora macini yothe yakora. Yes. Ũka login. Na ũkarora handũ when you use a device, ndũkanathiĩ harĩa hau atĩ save password. Don't. Don't. Atĩ thiĩ harĩa ha forget. Yes. Guchanua tu. Pole pole tuchanua tukienda. Yes. Thaa 11 na 38.